Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathina-inĩ. Ithuothe tutongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Turacemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima. Arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku. Tondu matietiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ. Tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ. Tũtigũciarithanio na maruo. Twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ. Mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria. Toiga tutigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra. Mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaia Ngai. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ randirodi, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara. Nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio. Ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Na niĩ ngatua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ngaikara ndĩnyihĩirie Ngai ũyũ tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai.
na twĩho nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩho nĩgetha tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩho nĩgetha tũmenyanĩrĩre. Bwana asifiwe sana. No tũtirĩ ho nĩgetha tũthinĩkananie, tũharaganie, tũhurunje. Twĩho nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra ũrĩa Ithe witũ atũhete. O harĩ ũrĩ wĩ karibu sana, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mwĩ karibu sana, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwĩ karibu sana, o harĩa ũranyitĩkĩria ũrĩ, Ngai akũrathime. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Niĩ nĩndatinda na thayũ wa Mwathani menyereirwo nĩ Ngai, na nĩndatinda ngenetio nĩ Jesũ witũ. Onakorwo kamũtwe no karandĩa mũno, ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na twambĩrĩrie wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Ngai aromũtũria na Ngai aromũririkana. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya, twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũtũtharĩte kuma mĩario-inĩ ya tũnua-inĩ twa andũ, nĩ ũtũtharĩte kuma mĩbango-inĩ ya Saitani, ũgatũhanda kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩgitagĩra na nĩkĩo gĩtũragia muoyo. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngoro-inĩ citũ cianakorwo na mũthutũkanio wa iruka, no we ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Ngoro-inĩ citũ cianendereria andũ arĩa tũwaine na arĩa tũciaranĩirwo na arĩa tũikaranagia nao, no we ndũtari ũguo. We ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ngoro citũ cianenda andũ arĩa matũnyitagĩrĩra na arĩa matũteithagia, na andũ arĩa tũragĩra kũrĩ o rĩrĩa twagĩa na mathĩna na moritũ, no we ndũhana ta ithuĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtũra njarĩtie ũhoro wake. Nĩmĩ-inĩ cia andũ nĩ ciaragia maũndũ matagĩrĩire maitũ, ona meciria ma andũ nĩ meciragia na magathugunda maũndũ ma waganu igũrũ ritũ. Moko ma andũ nĩ matuorotaga, no we moko maku nĩ gũtũnyitĩrĩra matũnyitagĩrĩra. Ti therũ we nĩwe Ngai. Mĩario ya andũ yanatũgũthũkĩra, yanatũruma, yanatũcinũra, ona yanatũcirĩrĩra ũru, no we wanatũthaitha tũkirĩrĩrie kiugo-inĩ gĩaku. We wĩ Ngai. Wĩra ũyũ ndũngĩcindanwo naguo na ndũngĩteng'eranio naguo, tondũ nĩ wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai, he gwĩtĩkĩrĩka na ũhe kũiguo, na ũhe bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, tondũ bĩba ya andũ nĩ thiraga, no yaku ndĩthiraga. Andũ nĩ mendaga mũndũ rĩrĩa maramũhũthĩra, ona niĩ ndanenda andũ rĩrĩa ndĩramahũthĩra, no we ndũhana ta ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai, na wĩ mũthingu. Torania mbara ciakwa ciothe na ũndũĩrĩre na ũnyite guokwa rĩwe. Ndanekora moko-inĩ ma andũ makabacania,
ndanekora moko-inĩ ma andũ magathiĩra, ndanekora moko-inĩ ma andũ makanjĩka maũndũ matagĩrĩire, no nĩngenagio nĩ moko maku nĩ tondũ nĩ moĩ gũtira wega, moko maku nĩ moĩ kũmenyerera, moko maku matihurunjaga na matiharaganagia. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgomanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda gũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, tũkĩenda kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndũkareke njarie na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ũhete maũndũ marĩa megũkenia andũ, tondũ andũ mathekagwo ihinda inyinyi makariganĩrwo, andũ makenagwo ihinda inyinyi makariganĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no reke njarie ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we igũkenia rĩwe, na ndute wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia na ũrĩa ũgũgũtĩithia, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aingĩ, ona itarĩ mwega maitho-inĩ nginya ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciranĩirwo nao, no kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Kĩndũ kĩa mwene wĩra nĩ kĩrotagĩra nyũmba, no akĩoya gĩkumutha na agĩtheria nĩ gĩthiaga na mbere na wĩra. Ndanarotera maũndũ-inĩ maingĩ, ndanagumĩra maũndũ-inĩ maingĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, no ndũkage kũhũthĩra nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ Mwathani. Korwo nĩ andũ magayaga muoyo ndingĩgaĩrwo, korwo nĩ andũ maheanaga hinya ndingĩheo, korwo nĩ andũ maheanaga ũgĩ ndingĩwona, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũheanaga ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ maheanaga indo ndingĩrĩo nakĩ, ona nguo cia magarũra merĩ ndingĩrĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũgai wa maũndũ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ hinya na ũnene waku, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ũtorania waku, ũrĩa ũndoranĩirie ngamenya nĩwe ũndoranĩirie, ũrĩa ũndũĩrĩire ngamenya nĩwe ũndũĩrĩire, ũrĩa ũrũĩrĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngamenya nĩwe ũmarũĩrĩire na ũkamahotanĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩgũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkananyume muoyo wa tene na tene, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndigũkenagie na ndikũgocithagie na ndiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete, he kũũruta na wĩhokeku, ũkanjarĩrĩria twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndahera mawĩhia na mawaganu mao, ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ona ngĩhera mawĩhia nginya ma ciana nyinyi. Tũtigaine ithuĩ, ona tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Gĩtĩ gĩaku kĩrĩa kĩnene na gĩtheru kĩiyũrĩte riri na ũtugi, tũtigaine gũgĩkuhĩrĩria. Jesu mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha cia ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, na niĩ ngũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya. Niĩ njaragia nawe nĩ tondũ nĩ ũthikagĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki ngũmathagia nĩ tondũ nĩ wonekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku.
niwe Ngai wakwa mwathani wakwa kwambarario kuona niwe ukugocerwo kuo na ndire hindi nguinamirira mihianano kana hoe Ngai nyeni ndire hindi ngutongorio ni Ngai okoroku wa indo cia thi tondu ni cia guthira Jehova muthamaki wa thamaki wira uyu ni waku na niwe ukuruta na niwe ukuhotanira ni tondu ni uri tha niwe riragĩrio ni andu aingi nigetha mawanange na mauhurunje ni unene no thamaki wiriragĩrio ni ngoro nyingi aria makoragwo merirĩirie kuhurunja na kunuha no ni ngugutia kwa ihinda riri unjitikiritie gukorwo njikareire giti giki Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa ndukanareke ndĩre andu mauthi ndukanareke nyingirwo ni ukoroku wa utongoria ndukanareke ndongorio ni ukoroku wa mbeca ndukanareke ndongorio ni ukoroku wa maundu mathi maria maguthira no reke ngunyotere ni tondu we niwe Ngai reke ndure nyoteire kiugo giaku ni tondu we niwe muthingu na niwe mutheru ndukanareke njike undu ngenie kirindi reke ndure ngugocithitie ni tondu niwe Ngai ndukanareke nyinamirire andu aria mena hinya na aria mari uhoti ona aria mari igweta na aria mari ngumo ona ndukanareke Ngai kigongona kia manyitirire aria metuaga ariu na ithe witu na tio wigocithie ni tondu ni uri tha ngiambiriria utungata uyu muthenya wa umuthi ndi moko-ini maku ngiambiriria wira uyu muthenya wa umuthi ndi hariwe mwathani nie ndigutira mundu ona umauthi na ndikuona mundu wagiriire na utagiriire andu othe ni akuire mutharabaini na meguoko-ini gwaku tuhithe Ngai uturithie ututungate na utumenyerere na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nderirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
kĩga kĩmwe isikia na wagĩa no kũja tũrothe ithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwena wa Theophilus TV tũkũiguaga rwĩmbo rwa Margaret Muchai na mũthuri wake George Muchai, na nĩ rwĩmbo rwega atĩ Ngai atuĩrie ngoro itũ thĩiniĩ, ngoro wone tu no tũkwendete Mwathani. Ngai we atuĩrie amenye kana nĩ tũrakinyanĩria ithimi tũkorwo tũrĩ a kĩama kĩa Ngai, gũkorwo tũrĩ a kĩama kĩa Ngai. Nĩ rwĩmbo rwega. Margaret Muchai, Ngai akũrathime na ũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno, nĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega kũririkanwo nĩ Ngai, na nĩ wega Cikũ Kĩrago tondũ nĩwe gwĩtĩtie rwĩmbo rũu. Aũngeithĩrie mamu mũno nake na Mr. Kĩrago mũno, na wona na wa Simeon ũmũgeithie, mageithiei mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga ngĩririkanwo nĩ andũ a bamĩrĩ manguhĩrĩirie. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, ona gũkorwo makĩrorera Theophilus. Matirerorera tondũ nĩ ya bamĩrĩ kana ya andũ ao, marerorera nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno. Kĩrago's family, God bless you. Nĩ rĩtwa rĩrariganĩra rĩa kũrĩa mũkoragwo, ndaririkana nĩ ngũgweta. Bwana asifiwe sana. Na nimetikĩrwo nao gũkorwo marĩ a kĩama kĩa Ngai. Ciama ciothe nĩ irĩthira, no kĩama kĩa andũ a Ngai gĩtirĩthira. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 13. Kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha tũkindĩre ũhoro ũcio na tũthenge hau. Nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ. Anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, tondũ thikũ ici gũtirakũranĩka mũnabii wa kuona maũndũ ma tũhũ. No ũkũranĩirwo nĩ Ngai wĩ wa kĩama gĩake, na akorwo thamiri yaku ĩ muoyo. Nĩ ngenaga mũno ngĩarangia na andũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgathikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ũkona na nĩma ĩno nĩ confirmation ya ũndũ ũyũ na ũyũ. Atĩ nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni. Acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa. Amen. Kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli. Nginya na ibuku-inĩ mũtikwandĩkwo, tiga ũguo mwĩtagio kĩrĩa, mwĩtagio registration fee cia makanitha na kũrĩa kũngĩ. Ona ibuku-inĩ rĩa muoyo mũtikwandĩkwo, na rĩu nĩ tũhũ. No rĩa gũkũ kanitha wa thĩ twandĩkagwo na kanyamũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona handũ haha nĩ haritũ.
kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Philas. Kwanja ndarora ndona kĩratũ kĩrĩa wĩkĩrĩte, ngarora gakuo karĩa wĩkĩrĩte, ngakwĩra kwĩna mwako na kwĩna registration fee. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ tũhũ rĩa mbarĩ ya Isiraeli, kwandĩkwo nĩ tũhũ. Hallelujah. Kwĩyandĩkithia nĩ kwega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli, ona kana matonye bũrũri wa Isiraeli, no inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova. Nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova. Take tũingĩra kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũhutie ũndũ wĩ haha. Nĩ ũndũ rĩ, ti itherũ tondũ nĩ mahenereirie andũ akwa, makĩmeraga atĩ gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ. Tũkwaragia na mũtumia ũmwe my friend mũno wĩtagwo Margaret Gatua, Madam Margaret Gatua. Ngai akũrathime. Nĩ mũnie karĩ njaga mũno. Na he kiugo ahunjĩria kĩnene mũno kĩa mĩhumbĩre. Anjĩra mĩhumbĩre rĩ, andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Na njĩra mwĩhumbĩre wa mũtumia nĩ wanagĩrĩra Ngai ũrĩa ũrahunjia, na rĩngĩ ũkaga kwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ahũthĩra kiugo kĩho kĩa nguo ciĩtagwo see through. Icio ndacigua mũthĩ see through, na no nyende gũciona. Atĩ nguo wĩkĩrĩte ũguo ĩratũrĩkanio kona rũthingo mwena ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ gũthomithagio ũhoro ũcio. Korwo nĩ niĩ rĩ, we nĩ mathĩgĩ, my dress my choice. Nĩ choice yaku, na gũtirĩ mũndũ mũrarũa nake. Mwĩhumbĩre waku gũtirĩ mũndũ wĩna bata naguo, nĩ waku wĩ wiki na mũrũme guo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkũmenya kana nĩ ũgocithagia Ngai. Atĩ tiragũthaitha, atĩ twagũthaitha twĩkĩra tu nguo wega. Bwana asifiwe sana. Ndiragũthaitha wĩhumbe wega, meciria maku ũrĩa marakwĩra ekaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩgũthaitha na ndingĩtinda ngĩthomithania ũhoro wa mwĩhumbĩre. Na nĩ ndatangathirio ũguo tene mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Akorwo ndiratungata Ngai wĩ muoyo na kwĩna Roho Mũtheru, thamiri na Roho wa Ngai nĩ akuonia ũguo ũrehumba ti mwĩhumbĩre wa Ngai kana nĩ wa Ngai. Rĩu ndũngĩimagine naniĩ harĩa ngĩthiĩ kũruta igongona. Nĩ igongona rĩa gĩathĩ, tũkĩinaga rwĩmbo rwa Reverend Rachel. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũcagicagĩte, kĩmũbuto rĩ kĩ haha maru-inĩ, Bishop ũcagĩte. Ona no ũrĩe gĩathĩ kĩu, na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũinwo ngathiũrũrũka ũguo muone ũrĩa cagĩte wega. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ. Na hĩndĩ nĩ gĩathĩ ndĩrahe andũ, no cagĩte we
Bwana asifiwe sana. Tekana dena Kinyatha inake Sara waje riu nake mwathani andu aya kwa kaina makome kuraihu atia. Kaito ndo wihoke kiya murathima. Tekana dena Kinyatha hau ngimuhe giathi kia mwathani. Na kwaje rwimbo rwekirwo ngathiruka na kaguru kamwe. Muthi Stephen na ena manoaria fiu oro wa Kinyatha na Sado. Bwana asifiwe sana. Ukai nyuothe ni muthenya munene wa giathi kia mwathani. Ngithiurukaga hau na Kinyatha ke tukihuthira Kinyatha. Tutigae no horo wa mufuto wa gucathi. Kinyasa ya jeans. Kaundu kau no gatinde riu gagikenia andu ga Kinyatha. Alafu no amenya tau ni tani ri ndingikira Kinyatha ndo wa mbere tondu tumaguru twakwa niyo na thakaragio ni nguo. Tumaguru twakwa ni ture tuceke turaihu tumu no tuguru twiho tumu twakuinira Ngai na twakuhota kuhungura kundu kuingi. Ni ndiri maguru ma Michelin, ndiri maguru maria meragwo ati ma sport. Ne tumaguru ngigirwo guo haha wirwo ni tukwa bishop ndungikurora ringi guthakaragio ni nguo maundu mangi ni wega kwaragia no o uguo no guo Ngai angitirendarie na akiona uyu ndamuhe maguru mathaka uyu ri na ni ndungata yakwa uyu ri riu tugikiigwo guo riu tituguru tungikirwo Kinyatha ni mundu ni ayoi ni twakwa ndingikira Kinyatha tusando ni ngugikira ino Kinyatha ni wikara ngogikanyana nako. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kumwira uria kuri. Ona ndugeci yetu tuguthii nawe Mombasa ati njikire Kinyatha. Jigira kamufuto tondira menya ndina tuguru twakuonania. Sawa sawa. Riu angi nao matikimenyanagia, matire maguru. Matire mbere matire thutha. No marenda gwikira see through. Bwana asifiwe sana. Alafu tuguru twakwa ni turia twatukaga tumaguta turia tuhunyukaga na tugatukugumia tuka ingia gwithamba thikũ igĩrĩ nie mutingimenya tigo guo mugaga. Kaitore wihokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Rekei tuikare tumenyete Jehova niwe Ngai. Tuikare tumenyete Jehova niwe Ngai. Na wikare umenyete uguo hana ri umbitwo na mumbire wa Ngai. Ati ndukuga twitagwo twathitofu. Mawini kirea we tutigwira na wega. Tutigetie hanini, rekei tuge tutigetie hanini gwetwo tuturetwo twathitofu. Bwana na tau nĩ ngiona muoka ona kanitha angi matigathoma magatinda marorete tuguru. Ni twikiragwo thogithi na karatu. Na mekaga sure ni ndekiraga thogithi gatari gataruku gatigatuike he handu gekuonania. Bwana asifiwe sana. Ni undu ri titheru tondu ni mahenereirie andu akwa makimeraga ati gwi thayu riria gutari thayu. Anafia ya. Bwana asifiwe sana. Ati riria gutari thayu. Na hindi iria mundu egwaka ruthingo atiriri ni munyu utoirugitwo wega haha niho ngwendaga twambe tucokanirie. Munyu utoirugitwo wega macokaga kurutenderia naguo. Ni urenda gwaka ruthingo thimiti iria raka ruthingo nayo ni utukanitie wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
munyu uri urenda gutenderia rugiri naguo ni urugite wega ni ukorogete wega ni uwi kuri andu mena ihenya ria mutukanirie wa indo wamenya gutukania Ezekieli na Jeremia na Mathayo ukona ni wetwo kahingura kanitha tondu wagitwo wakimenya kurora reference ya Ezekieli na Mathayo na Mika no munyu uyu ri ndurugite wega ndutukanitie wega kwaya gukorwo nikio mathina maya maingihite tondu ithui turatua nitutukanitie munyu wega tondu nindirahota guikarira giti giki ngaguthomithia kana tukaria kiugo kia Ngai ngeciria ndi wa kiama kia Jehova ngeciria ndi wa kiama kia Ngai Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha kwaya gukorwo ndari mwite raini-ini ya nyimbo no ndiari mwite raini-ini ya kuhunjia gitukania nyimbo na kihunjio ngiita apostle gitukania nyimbo na kihunjio na mahoya manini munyu tuirugitwo wega tatukanite wega na niguo ndenda guthinga ruthingo naguo no ndirakenia Ngai Bwana asifiwe sana ari na rithe witu niturabatara gwitaukwo na kwimenya niturabatara guikara twiguite na tumenye andu a kiama kia Ngai ri aria meho ni marahota gutukania munyu wega nigetha ruthingo ruru rwakwo rurike ko tamenyaga ni kuri andu mamenyaga kuhoithia magathi kuhingura kanitha Bwana asifiwe sana na ndirakiuga ni uru hingura ifiu nini kwaria ndiraria ni munyu utoirugitwo wega macokaga kurutenderia naguo munyu uyu ti mutenderie wega no ni turenda wake ruthingo rikie ni turenda wihokerwo kigongona no munyu uyu ti mutenderie wega ti mutukanu wega munyu uyu kwina maundu uracukirwo Bwana asifiwe sana munyu uyu ti mutukanu wega kwina maundu uroroterwo ini uyu Ngai no tuiguĩrĩire tha nyingĩ mũno tondu ndahota gukorwo ni ndiciragia ndi biba ya andu no ndiri kindu ni munyu tuirugitwo wega ndahota gukora ndiciragia ni nyendetwo ni andu no ni munyu tuirugitwo wega Ngai ni atuteithie na ndarugama gwaka ruthingo ngaka ruthingo uria andu marenda ukamenya ni munyu tuirugitwo wega ngaka ruthingo nigetha ngeni andu ukamenya ni munyu tuirugitwo wega tondu ndubatie guikara haha ukeni andu nyina ndiri comedian Mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ndaya gukorwo ni ndionaga ndi mundu kuri na ngeihuria muno na ngeihuriria andu a Ngai muno na ngakuma andu a Ngai muno tondu ndirona ndi mundu kuri
no maandiko makoiga riria ukeona wi kindu hari kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Munyu waku ri ni urugite wega nigetha umenye kana ni ukuhota gutenderia rugiri ruru wega, ni ukurikia wira. Ni kuri andu mambagiriria wira na matirikie. Nungikona wambiriirie gukirirwo nginya ni andu aria mari nyumba yaku utungataine ukamenya hena mwito. Ugikiona ndu ucio tigana nake ndari kundu angithie ndangikira haha riri Luisabu. Ukamenya ni urabatara munyu gutukanio wega. Bwana asifiwe sana. Munyu gatukanio wega nigetha wake ruthingo rike no nyorokie ruthingo wega. Tukania maundu maku wega na kihariro. Tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Bwana asifiwe sana. Ati ni munyu utoirugitwo wega macokaga kurutenderia naguo. Uguo tugukorwo ona riria turarugama kigongona-ini tukahenia andu Ngai anjira Ngai anjariria ni munyu utoirugitwo wega ngageria gutenderia Ngai anyonia ni munyu utoirugitwo wega. Bwana asifiwe sana. Uguo kwaya gukorwo riria ndirera andu marute mbeca cia registration ya kanitha ni munyu utoirugitwo wega. Riria ndirera andu marute mbeca cia kibatithio ni munyu utoirugitwo wega. Na riria wirugwo wega wahia watuika ni waguthie gwaka ruthingo, matu ni makoragwo magimara ma kuigua maundu maria Ngai arenda. Maitho ni makoragwo magimara ma kuona maundu maria Ngai witu arenda. Thamiri ni ikoragwo yariuka na igakorwo yagia na hinya na utauku wa maundu maingi. Ukamenya uria gwaka ruthingo. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Nehemia ruo ruria geira naruo rwa kuona mbirira cia maithe mao ria ihana na ria itari nigetha munyu ahote kuutukania wega na kuuruga wega ambira guthie mahoya na kiamba kwihinga kuria na kunyua agikinya mbere ya muthamaki wetagwo Aritasasita. Muthamaki amurora uguo akimuria niki muro ithe witu wahurika uguo tiga kunjuria ni kuhuta ni kwihinga kuria na kunyua ndirenda unjitikirie. Bwana asifiwe sana. Munyu toirugitwo wega ni umenyekaga muno. Munyu toirugitwo wega no rugamite mbere andu ni umenyekaga gamenyekana kayo ni munyu utari muruge wega tondu kiria ararugamia mbere andu ni pride, ni mwitio, ni kwiona. Bwana asifiwe sana. Ni kwiraha ukamenya uyu munyu ndurugitwo wega na ni urenda wake ruthingo rungi akikatia na ni urenda kurutenderia rungitendera atia munyu taringitie wega ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Kungikinyanira atia munyu toirugitwo wega urugamie wira wa Ngai. Munyu toirugitwo wega utuike wa kurugama king'ang'a-ini na uyukio ni andu. No nginya urugwo wega ni mwene hinya na no nginya nae witikire kurugwo
utukanio wega na witikire kugimara tondu minu wa rwimbo giteithio ni Ngai akiuga ati angi moigaga ni agima na ti agima undu ucio uramakia muno angi meciragia ni agima na ti agima na ndona kindu kiruta ugiciria wi mundu mugima ugakora wi mwana wa nathari haya githetinyo muinaga rwimbo ru angi moigaga ni agima na ti agima no ni mirimu ya ngoro ni tondu monyo ti mutukanie wega. Bwana asifiwe sana. Atena ni mirimu ya ngoro rwarito ningi andu aingi ni marwarite mirimu ya ngoro ya riri ya kwenda gutuika atungatiri andu othe riu matuikite ma apostle andu othe riu matuikite ma pastors ona nturari guturi hunjagiria pastors ni ingi kanitha gukira acirika na gutiri wenda guthi kuhunjia njera othe menda guka kwa how they feel us mahunjie ho gutiri wenda guthi kuhunjia bathini othe menda guka how they feel us tone munyu tuirugitwo wega. Amen. Tutiendaga guthii magomano-ini ma njira tondu twi munyu tuirugitwo wega. Ona twiciragia turi agima na tutiri agima tondu Ibrahimu nigetha agimare ni mugambo aiguire akiri Ibrahimu ni ukugimara wene ni ndera we ni ukwehera moko-ini ma nyukwa na thoguo muthuri munene ucokaga gukinya hwa-ini kuria mamu wanyu kana githeri ni kihiu mami githeri ni kihiu Ngai akiona mundu na ngenda kumurathima murimu-ini uyu ni ekwehera. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni atuiguirire ati mamu wa Ibrahimu atigaga atahingite murango biu mirango ya tene ria hinga ati nigetha mwana oka aikie guoko arute mukimo hau no curu. Ngai akiona we ni woka muno tetigaga igiriro irio ciake hau rutara-ini na igatiga ciigiriro makara itikahore ngima ya mutu wa githii ikaigirwo makara hau iheage kahora te Abrahamu ni aroka na ni atukangagirirwo ni athia gucerangana guku kuria na kiarika riake. Amen. Ithetigwa ni kurutana turaritana na tutire na bana. Ngai akiona uyu munyu ni ndirenda kuuhuthira no nginya ugimare na no nginya urugwo uhie wega. Uyu munyu ni ndirenda wake ruthingo ruthingu no ndungiakikira haha. Bwana asifiwe sana. Leo akionwo uyu ikara haha riko-ini ri kwi maundu mekuhitana kiro ni Ngai ukira muroithe witu na ni akohe haritu gutigithukania na andu a nyumba yanyu na no magirio tungate na no matume tungate. Ngai witu ni mwihokeku ni kuri mangikunyitĩrĩra ũtungata-inĩ anyu mũciaranĩirwo nao na kuri mangĩkũrũnda ũtungata-inĩ rĩu we nĩwe ũkũmenya kana nĩ mũnyo urugĩtwo wega na nĩwe ũkũmenya kana nĩ akĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu atuhe ũũgĩ na ũmenyo na Ngai witu atuhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamari-inĩ ka 11 acio marutenderagia na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega mere atĩrĩ atĩ nĩ kũgwa rũkagwa. Nĩ waigua
nĩ tondũ wa Nehemia gutukania munyu wega na kiuruga wega. Ona Tobia na Sanibalati mageria kurugama makigona mbono iruguithie tondu munyu wari muruge wega na wari mutukanie wega rutiagoire. No aya marerwo mere wambie kana tiguo mandiko maroiga. Tareke tucokere kamũrainĩ ka 11 na thome yaku njire kana nĩguo ĩroiga. Acio marutenderagia na munyu utoirugĩtwo wega mere atĩrĩ atĩ nĩ kũgwa rũkagwa, nĩ gũkagĩa mbura ya kĩboboto. Ningĩ inyuĩ na inyuĩ mbembe ici nene cia mbura nĩ ikamũra, nĩ mũkarũgwĩra nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩrwatũrange. Amen. Rũrũ rũgiri rwa munyu ũtoirugĩtwo wega ũregiĩte haiya ĩnona kanitha ũrĩa wĩ mbeca ng'ani arambĩrĩirie kanitha mũthenya ũngĩ haha na kanitha ũcio ũrambata nĩ aragũrire kapikapu kanisa Datsun 1200 kanitha wĩ mbia. Ũcoka kũrora nĩ munyu ũtoirugĩtwo wega ũratukanio. Ngai agoka agathenga mbura ya kĩboboto ĩgoka. Mbura ya kĩboboto nĩ kuuga thĩna. Rũhuho rũgoka rũtaramenyeka ũtangĩhota gwĩtiria tondũ ũrakana munyu ũtoirugĩtwo wega. Na ndũkanathethũke, ndũkanathethũke. Gĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria ũturwo nĩ Ngai ũturĩke kana wĩrorere. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko maroiga acio marutenderagia na munyu ũtoirugĩtwo wega mere atĩrĩ nĩ kũgwa rũkagwa. Atĩ marutenderagia na munyu ũtoirugĩtwo wega acio mere nĩ kũgwa rũkagwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matangĩtiria huho imwe ona mbara imwe, kũrĩ andũ matangĩtiria ruo rumwe, kũrĩ andũ matangĩtiria marĩ ũtungata-inĩ nĩ mekũikĩria moko. O Musa akĩrekanie maathani. Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũnyũ-inĩ ũrĩa urugĩtwo wega metagĩrĩra nginya ihiga rĩa mũico. Stefano akagũthwo agakua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na ithe witũ. Acio marutenderagia na munyu ũtoirugĩtwo wega mere atĩrĩ atĩ nĩ rũkagwa, atĩ nĩ gũkagĩa na mbura nene ya kĩboboto, na tondũ rũtirĩ mũthingi-inĩ mwega no rũgatwarwo nĩ maĩ. Nĩ gũkagĩa na mbura nene ya mbembe. Rũthingo rwaku rwethiĩrwo naruo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka munyu ũrĩa urugĩtwo wega na wĩtĩkĩre kũhĩa. No ndũgatue wĩ mũhĩu atĩ ũtue wĩ mũgima na nĩ mũrimũ wa ngoro wa kwĩhenia wĩ naguo. Tĩndue ndĩ mũgima na nĩ kũrwara ndarwara ngoro ndambĩrĩria kwĩhenia. Ona he mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai
ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira gukuthi ni egutura kariganirwo ni ihinda hetwo rwathiaga ũguo. Jose Tambo tũhe rwĩmbo nyambe thunde tũmaĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai. Marutenderagia na munyu utoirugitwo wega mere atiri ati ni kugwa rukagwa, ati ni kugwa rukagwa. Mwathani arogocwo. Ariũ na ithe witũ, rekei munyu witũ urugwo wega ngoro-inĩ, meciria-inĩ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nigetha tũhote gũtungata Ngai. Na Ngai ũtũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nigetha tũhote gũtenderia kiugo gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire, tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũrenda, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ ũkũmĩuruga wega, ona ithuĩ nĩ tũkũmĩuruga wega, nigetha tũhote gũgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Ingiuga tũkinyie hau nyambe thingarĩ gakima-rĩ, handũ hangĩgwĩre haha-rĩ, githĩ ti kaba tũkiuge tuonane rũciũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu twĩkĩrĩre nyĩmbo cigana ũna twarie rũciũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwang'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri
njĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani